Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli chapter 1, tũhũthĩrie, tũthomithie, twarana na ithuĩ Ngai, na ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo, na ũtũhe ũtaũku na ũkuũku wa kiugo gĩaku na ũtũme tũkĩende mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Arĩa marĩ mabũrũri ma na nja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya othe me moko-inĩ maku, tondũ ibuku rĩaku rĩa Thaburi rĩroiga kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twakwĩhokera, mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ĩroka nĩwe twehokera, o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ marĩa marĩ maguo, ma kĩrathimo na motugi wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Haleluya! Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church twĩna gĩkeno na ngatho tũkĩmwĩtĩra mahoya. Mahoya macio magakorwo mweri 1 mweri wa kanana. Magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Marĩa tũgatongorio nĩ our Bishop John Gĩthirĩ. Nayo thimu ya mahoya macio ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri witũ, na makanjĩrĩria kuma mathaa ma rũcinĩ thinacara nginya harĩa Roho wa Ngai agatũteithia. Na inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Hallelujah. Ah, mũkĩhana atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani? Mũikarĩte atĩa ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo? Niĩ ũthamaki-inĩ ũyũ ndĩ na thayũ, na ndĩ mũhithe na ngatoranĩrio nĩ thakame ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndiũĩ kana we nĩ ũiguaga nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũiguaga nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte ũthamaki-inĩ ũyũ. Ndiũĩ kana nĩ ũiguaga ũrĩ mũruti wĩra hamwe na Kristo ũtungata-inĩ ũyũ wake. Niĩ ndathikĩrĩria thĩinĩ wakwa-rĩ, nĩ ndĩraigua twĩ kĩndũ kĩmwe ũthamaki-inĩ. Ngaigua twĩ kĩndũ kĩmwe ũtungata-inĩ, na ngathikĩrĩria ngakũiguĩrĩra tha, nawe ũkanjiguĩrĩra tha, ũguo tũtiranĩrĩre tondũ wa matua marĩa tũtuĩte. Tondũ wa matua marĩa tũtuĩte. Nĩ nyitĩte message nyingĩ, rĩrĩa ndanyita message nĩ ndĩrendaga kũmwĩra nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa twathomire Sunday kũrĩa Njatha-inĩ. Ndieciragia andũ nĩ megũ comment ũhoro wa ibuku rĩu rĩa Hagai, na nĩ rĩgĩte na comment nyingĩ mũno mũno inbox-inĩ yakwa, na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ. No he mũndũ ũmwe wanjĩrĩte atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aguũragĩria andũ arĩa endete ciugo. Tondũ ciugo ici ikoragwo ciĩ ciake, no aingĩ aitũ tũticiũĩ. Ngĩmwĩra no anga gũthoma mũtathomaga. Akĩnjĩra gũthoma nĩ tũthomaga, no tũtinyitaga. Na kiugo kĩrĩa aranjĩrire kĩa bata nĩ kũnjĩra tũgĩthoma ibuku rĩa Danieli, tondũ nĩ ibuku rĩa mathaithana tũhoe mũno. Na ndĩrakĩmwĩra ithuĩ mahoya rĩ, Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũgũkĩhoya. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ndĩmwendete mũno mũno na wendo wa Mwathani. Na inyuothe mũrĩ arata akwa, na mũrĩ ndungata cia Ngai, na mũrĩ mathanwa ma wĩra wa Mwathani. Na rĩu ningĩ no mũhetwo kiugo kĩngĩ mũgetwo atirĩrĩri bũrũri, kĩrĩa ndoigire nĩ gĩkũiyĩrwo mũno nĩ andũ aingĩ. Na gĩtirĩ na thĩna, tondũ nĩ nyitĩte comment igĩrĩ. Kiugo gĩkĩ tũtũraga twĩgerekanagia nakĩo, o ũrĩa Iburahĩmu mekaga, ũrĩa Isaka mekaga, ũrĩa Jakubu mekaga, o ũrĩa mendete Ngai, noguo tũthiaga twĩgerekanĩtie. Ũguo ndũkanaigue thĩna. Bwana asifiwe sana. Na ngakenio nĩ inyuĩ nĩ mũrũgamo ũrĩa mũrũgamĩte na matua marĩa mũtuĩte ma kwenda Ngai. Niĩ na niĩ nĩ ndĩrahoya Ngai andeithie na njehererie karoho keho kogũta, na ndiroiga ndĩnako, karehagwo nĩ mũcukani. Onawe wehererio roho wa ũgũta. Tondũ rĩu twĩ mahoya-inĩ ma bũrũri, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ inyuĩ Ngai amũrĩte na agatua atirĩrĩri bũrũri, tondũ anabii nĩ tũingĩhĩte mũno, ahunjia nĩ tũingĩhĩte mũno, no atirĩrĩri bũrũri tũtirĩ aingĩ. Na mũtirĩrĩri bũrũri ndatĩĩkaga mũno, tondũ ambagĩrĩria from the scratch. Ũguo ngetĩkia Ngai, ona ũngĩona maũndũ maku ta matarathiĩ wega kana ta maracoka na thutha, menya rĩu nĩruo rũgendo rwa atirĩrĩri bũrũri. Na nĩgetha ũnyite ũhoro wa mũrĩmĩre wa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, ũnyite ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Samson, no nginya ũkorwo wĩ kũrĩa ũguo thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njarĩnjĩtwo nĩ mũndũ ũmwe, mũirĩtu ũmwe, na nĩ angenetie mũno. Anjĩrĩte ndarĩ oka kanitha gwitũ Njetha-inĩ no nĩ okire Sunday. No akĩnjĩra eciragia kũhoya nĩ gwĩtungumania mũno. No nĩ ataũkĩtwo kũhoya nĩ kwaria na Ngai. Na akĩnjĩra ndarĩ aigua mũndũ ũraria na Ngai. Ithuĩ nĩ kũhoya tũhoyaga. Na hĩndĩ ciothe tũkoragwo mahoya-inĩ. Kaũndũ kau gakĩni challenge mũno, atĩ hĩndĩ ciothe tũkoragwo mahoya-inĩ. Hĩndĩ ciothe tũkoragwo mathaithana-inĩ. No nĩ ndaiguire ũkĩaria na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kwarĩria Ngai ndakorire ti ũrĩa twĩciragia, kũhoya ti ũrĩa twĩciragia, gũthaithana ti ũrĩa twĩciragia, nĩ harĩ nginya na kwaria na Ngai. Ona rĩrĩa tũkũhoya no Ngai tũraria nake. Na nĩ mũirĩtu mũnyinyi mũno, nĩ wa 23 years. Ngai witũ amũteithie na amũririkane. Akĩnjĩra nĩ tũkwenda andũ mekwaria na Ngai, rĩu ti kũhoya, ona ti kũhoerwo. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ gũkwendeka andũ mekwaria na Ngai. Na ngĩmwĩra ũrĩ ũmwe wa kwaria na Ngai. Agĩthekia akĩnjĩra niĩ ndiũĩ ndingĩũĩ ingĩmwĩra atĩ rĩu ona tũngĩtũngana ingĩmwĩra atĩ. Nĩ ndakenirio nĩ kaũndũ kau mũno na karatũmire theke thikũ cigana ũna tondũ mũndũ innocent nĩ mwega mũno. Na tondũ mũtwe wake ti mũihũru matũhũhũ, ũkamũingĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire. Atĩ rĩu ona tũngĩcemania na Ngai rĩu nĩ ingĩmwĩra atĩ rĩu tũngĩaria nake twĩrane atĩa Bishop. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũcio ndarĩ na ũru. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai nĩ egũtũtuga na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na ndũgetigĩre ũndũ. Ũguo rekei tũthaithane, tũhoe Ngai na twarie na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũgakiuge ta kamaitho ta kau karoiga, rĩu tũngĩtũngana nake ingĩmwĩra atĩa Mwathani? Rĩu ingĩaria nake atĩa Ngai? Rĩu Ngai ingĩaria nawe atĩa rĩu niĩ? Ingĩkwarĩria rĩu ona no ũthikĩrĩrie niĩ? Gũtirĩ mũndũ ũtangĩthikĩrĩrio nĩ Ngai. Na gũtirĩ mũndũ ũtangĩguũrĩrio thiri cia igũrũ nĩ Mwathani. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩheo kĩroto kana kĩoneki na gĩkinyanĩre. Na kĩroto kĩrotagĩrwo handũ hothe, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nginya korokoro hĩndĩ ya Jusufu kũrĩ andũ marotire na marĩ korokoro na magĩtaũrĩrwo na kĩroto gĩkiuma. Ngwatanĩro yaku na Ngai rekei ĩkorwo ĩ njega, na ngwatanĩro yaku na Ngai rekei ĩkorwo ĩ thaka. Mwathani amũrathime. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Rĩu rĩ, tondũ nĩ ũmenyete nĩ tũnyitĩte rũgendo rwa ibuku rwa Danieli rĩ, rĩa Danieli rĩ, ũrĩbangĩire atĩa? Nyonaga andũ magĩthiĩ thabarĩ nĩ meharagĩrĩria mũno, na makabanga tũ belongings twao, tũindo twa bata, na na rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ aheani mũno, nĩ kũrĩ andũ aheani mũno thĩiniĩ wanyu, andũ arathime na kũheana, na andũ arathime na gũtugana. Ũkona rĩngĩ nĩ wareherwo ka gift, ũkareherwo tũmaguta tũnungi wega, tũindo twega. Thabarĩ rĩ, nĩ engage-agwo mũrata. Nĩ harĩ mũrata ũngĩ engage rũgendo-inĩ rũrũ rwa Danieli, ũmwĩre ona ndikwenda ũke ĩ, ona ndikwenda maũndũ maingĩ ĩ, no no nyende tũthome hamwe. Ũmũhe gĩ kĩheo ĩ, ta ũrĩa wanandehera ga spray, ka deodorant, na nĩ ngenagio nĩ inyuĩ tondũ mũngũragĩra tũrĩa twa goro. Ngai amũrathime. Nĩ mũnjigaga kĩrathi kĩa igũrũ mũno rĩmwe nginya ona ngamakaga. Bwana asifiwe sana. Kĩheo kĩu ũnguagĩra kĩa goro rĩ, kanyamũ kau ũheaga ka goro rĩ, ge kanene kana ge kanini rĩ, ũheaga nĩ wendo. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ na nĩinyuĩ mwatũmire ngamenya smell ya spray nĩ kũnduga nacio. Wendo ũcio ũkoragwo naguo rĩ, tondũ ti wendo wa gwĩtua nĩ wa Ngai rĩ, no ũgĩe na mũrata ũngĩ ũngĩhota kũ engage kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ũtue nĩ kĩheo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩte mũrataguo no ũĩ rĩngĩ ona ndathiaga kanitha. Na ũrĩa ũgũkararagia mũno. Ũmwĩre nĩguo ndirarega. No tondũ wĩ my friend rĩ, ta reke ngũ engage ibuku-inĩ rĩa Danieli tũthome hamwe. Na andũ arĩa marĩ bũrũri wa Amerika arĩa mwĩtĩtie Bible nĩ ndĩraheirwo kiro cigana ũna, ũguo Bible nĩ igũka. Nĩkĩo ndĩramwĩrire mweterere na mũtigakorwo na ihenya. Andũ arĩa marĩ UK maretia Bible, nĩ ndĩ na mũndũ wĩ UK gũkũ na nĩ etĩkĩrĩte kũhe kiro cigana ũna nĩgetha ahote gũkua Bible na tũindo tũrĩa tũngĩ na indo iria ingĩ mũngĩbatara. Na nĩ njugaga ti cia biacara na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩu nĩ kĩheo ũngĩkorwo wetereire kuma Kenya tondũ nĩ ũndũ ũrenda. Ona mũndũ ũcio gũka gũkwĩra nĩ ngakũhe kiro ithano kana kiro ikũmi tũtwarĩre andũ a Ngai kiugo, mũndũ ũcio ndoimagarĩtie kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio nĩ oimagarĩtie mũgambo wa Mwathani. Ũcio nĩ wendo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩa kũngĩ ngwĩrehe nĩ ngũka nacio irĩkanĩro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ah, ũguo tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩa Danieli rĩ, no ũhote gwetha muoyo narĩ ũmwe. Ithuĩ ona tũtikwamba kũmwĩra ahonoke. Ithuĩ tũĩ andũ othe nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Twambe tũthome kiugo kĩa Ngai. Ndĩrarĩkirie kũmenya kũhunjia ti crusade ona ti open air ta kwamba kwenda mũndũ ũcio wa itũra rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai agũteithie mũno na akũhotanĩre mũno na ũgĩe na thayũ na wega wa Ngai na ndũkagĩe na ngoro thũku. O ũguo ũgũragĩra mũrata kĩheo kĩa goro mũno, tũmaguta tũu ndoiga tũnungi wega, no ũkagũra na ngoro theru, ũrerora ũkĩhang'a ũgĩthiĩ kũgũra nginya no ũmake nĩ wendo. Ta hang'a ũguo ũhang'ĩre narĩ muoyo ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndũgetĩkĩre gũthũkio meciria nĩ mũndũ kana wĩtĩkĩre gũthũkio ngoro nĩ mũndũ. Igua mũgambo wa Ngai arĩ we, na ũmenyerere kiugo kĩa Ngai arĩ we, na ũhingie mawatho ma Ngai arĩ we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ta reke ngwĩre, ndũkanetue nĩ ũĩ mũno, na ndũkanetue nĩ ũĩ maũndũ mothe. Tũtiũĩ, nĩ kũrutwo tũrutagwo na tũgathomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na nĩ tũgũthondekerwo promo. Nĩ njũĩ Sarah nĩ ekũririkania Ibro ũhoro ũcio, nĩ tũrarĩtie ya ibuku rĩa Danieli na ibuku rĩa Ezekieli, nĩgetha ikorwo ikĩran wega na ikorwo ikĩrĩ kũndũ guothe kũrĩa ibatiĩ nĩ gũkorwo, nĩgetha twarie mũgambo o ũmwe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na ndigũkũhitha ngwĩre nĩ ibuku rĩmwe rĩrangenia mũno, tondũ nĩ Ngai ũndeithĩtie ũhoro warĩo kũrĩcokera na kũrĩthoma rĩngĩ. Na ũndũ wĩrĩtwo nĩ mwene guo wĩke, ũkoragwo wĩ mũthaka mũno, nawe ũgathĩka. Ta rĩu nawe mũciĩ ũngĩamenyire nĩ ũthambĩtie indo, ndũnathiĩ kũhũra mbanya, wetagĩrĩra mamu wanyu mũrango-inĩ, one ũrĩa ũrutĩte wĩra, no ũkaigua ũgĩkena tondũ ndũnarema. No reke ngwĩre, ũngĩkorwo nĩ ũremire wathiĩ warĩa cukari, wathiĩ warugania mũtu wa ngima na wa ngano ũtukanĩtie, waitanga indo kũu, wakoragwo wĩnyihĩtie mũno tondũ ndũnathĩka. Bwana asifiwe sana. Ũguo no kiugo kĩa Ngai na nĩ ibuku rĩrangenia, nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Na Ngai nĩ egũtũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na ngwĩre ũrĩa ndĩrerire mũndũ ũmwe, kwĩna ciugo nyingĩ mũno tũtarĩtie. Kwĩna ũguũrio mũnene mũno twetereire kũguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũtecirĩtie, na ndiroiga mũtireciria. Tũkũheo meciria mamo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Kwĩna ũgĩ mũingĩ mũno tũtahũthĩrĩte, na ũgĩ ũcio nĩ ũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩa waririo nĩ Mũthamaki Daudi thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Kwĩna ũgĩ mũingĩ mũno tũtahũthĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũka-imitate ũndũ. Mĩaka ĩrĩa yothe ngũtũra na inyuĩ, ndika-imitate ũrĩa andũ mekaga, tondũ ndĩna ũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai ũrĩa wa igũrũ itahũthĩrĩte. Ndĩragĩtinda ngĩkobia ũrĩa andũ mekaga nĩkĩ? Ndingĩtinda ngĩaria ciugo iria irario, tondũ ciugo iria ciĩna baba nĩ nyingĩ tũtarĩ tũrahũthĩra. Mwathani arogocwo. Ona hinya, hĩ, kwĩna hinya mũingĩ mũno wa Ngai ũtarĩ ũrahũthĩrwo. Ndikwenda gwĩtua ndĩna hinya ngĩkobia harĩ mũndũ. Ndiũĩ kana nĩ mwaigua statement ĩyo, na ndiũĩ kana nĩ ya kũingĩra kana watua no ũguo. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ hĩndĩ tũgwĩka copy pasting ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ twĩ thĩiniĩ wa era-inĩ ya Roho Mũtheru. Na nĩkĩo ndamũhe rĩtwa mathanwa rĩtagwo andũ othe mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Ndamũhe rĩtwa atirĩrĩri bũrũri, andũ othe magatuĩka atirĩrĩri bũrũri, nĩgetha mũgetĩkia kanitha wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo, na kwĩna arĩa Jesu arahũthĩra igũrũ rĩa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na oho tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, na no tũrĩ mwena wa YouTube. Ngai amũrathime inyuothe, nĩ tondũ nĩ twetereire twenyũranĩre mũgate ũyũ, na tũrĩanĩre na tũnyuanĩre, na tũtuĩke atirĩrĩri bũrũri athĩki, nĩgetha tũhote kũhoera bũrũri witũ. Ona hĩndĩ ĩyo mweri ĩmwe August, Ngai nĩ agũteithie na akũhe hinya na akũhe ũhoti, ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ, na ũtuĩke mũthenya waku wa igongona rĩa mũtirĩrĩri bũrũri, tondũ atirĩrĩri bũrũri matoranagia nĩ magongona okorwo ndũrĩ wamenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũthamaki Ngai egwĩkĩra moko-inĩ manyu, na ũthamaki nĩ ũtonga mũnene, ũthamaki nĩ hinya mwerũ, na angĩ macenjerio nginya mawĩra na mabiacara. Haiya, ugai amen. Angĩ maingĩrio nginya huduma-inĩ full time, tondũ nĩ wetĩkĩra kwĩhotha na watuĩka na wetĩkĩra gũtuĩka mũruti wa igongona rĩa mũtirĩrĩri bũrũri. Na nĩ kũrĩ angĩ mekũgaithĩria rũciaro rwao. Ũndũ ũcio ũranjaka mũno na ũkanjĩkĩra hinya mũno. Kũrĩ arĩa megũtaũkwo na kũrĩ arĩa mena thiri ya ũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Gideoni erirwo arute ng'ombe igĩrĩ, akĩmomora, agĩtharia mwako ũrĩa aciarĩtwo thĩinĩ waguo. Na mwako wa ũtungata wa Gideoni na ũtonga, akĩruta ndegwa ya mĩaka 7. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ na ndanyũrũragio. Bwana asifiwe sana. Ũtonga na ũhotani ũthamaki-inĩ, mbara-inĩ, mũikarĩre-inĩ warutĩirwo ndegwa ya mĩaka 7. Ngai agĩkorwo arĩ hamwe na Gideoni. Mũtikandauti Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ngai ũyũ nĩ mwariĩ, nĩ mũnene, nĩ mũtheru, na ndacenjagio na kana akagarũrũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai ũyũ acoka atũingĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩrĩa rĩkuĩte ũũgĩ mũingĩ mũno, na ũmenyo mũingĩ mũno, na ũkuũku mũingĩ mũno wa maũndũ, na ũhoreri na ũhotani mũingĩ mũno wa Ngai, nginya nginya Danieli agĩconfirmwo matu-inĩ atĩ ũyũ ti itherũ, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Ona ageria gũthiũrũrũkio mĩena ĩna yothe yumaga rũhuho, Ngai witũ ndarekire enyenyio nĩ ũndũ. Ndũgathome ibuku rĩrĩ na marakara, ndũgatuĩke mũtirĩrĩri bũrũri wa marakara, no igua, na ndũgatuĩke mũtirĩrĩri bũrũri ũtarĩ mũruti magongona na ũtarĩ mũheani. Kũrĩ maũndũ megũkũhĩtũka, na ũndũ ũcio nĩ ũrangenia mũno ngĩmwĩra mũrĩ twana twakwa. Twa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ĩtĩkiai na mũigue na mwathĩke, mwĩrorere ũrĩa Ngai egwĩka. Na tũnyitĩrĩre mũno mũthenya ũcio wa mahoya wa mweri 1 August, na ithuothe tũgakorwo twĩ kuo nginya arĩa me online. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwĩkaga wega nĩ Ngai kũmwĩkĩra mũrigo nginya wa kũhoera intaneti mũthenya ũcio na thitima. Ngai witũ nĩ amwĩkaga wega na nĩ amũhete ũgĩ ũcio. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Atĩ na tũgĩtwo aramati ega thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro. Ĩĩ nĩma nĩguo. Hi, kũramata. He kĩũria tũrigĩte nĩ ngũkũria na ũnjokerie. Nguo ciaku cia kwĩhumba ũcokerithagia maita maigana ũtahũrĩte? Ameni kanitha. Nguo ciaku cia kwĩhumba rĩ, cati ta ĩno njĩkĩrĩte rĩ, ndĩmĩcokerithagia maita maigana itamĩhũrĩte? Ta njokeriai. Rĩu kĩu nĩ kĩũria kĩrĩkũ gĩthire waroka kũũria andũ rũcinĩ? Rĩu mũkwenda ngĩũrie andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ nĩ inyuĩ tũgĩceaga na inyuĩ, na nĩ inyuĩ arata akwa. Hatangĩkorwo hena wagi, nĩ ũkorwo ndũrĩ na ndũngĩtuĩrwo nĩ kwaga kwa ihinda rĩrĩ, nĩ gũtumwo itatumĩtwo ciaku nĩ iroka. Ciarĩka, bundi no kũneana ekũneana nguo ciaku ciũke nyingĩ cia magarũrĩra. Ndĩrenda gũkũruta kaũndũ kanini. Na sana sana njarie ũhoro wa mwena wa airĩtu atumia. Nĩ marĩ thamiri nditũ mũno, na nĩkĩo igua makiuga nguo ĩno noyo ndĩrarĩ nayo ira, ndingĩmĩcokera. Angĩkorwo nguo ndũcokerithagia nĩ ũkoragwo na thamiri, atangĩkorwo nĩ thĩna wĩnaguo. Rekei. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ ũkorwo wĩ mũgima gũkĩra mwĩhumbĩre wa nguo. Ũhoro ũyũ ũkorwo wĩ mwarie gũkĩra mwĩhumbĩre wa nguo. Bwana asifiwe sana. Ona wĩna kũu ũguo ũcokerithĩtie gacati ona kabethi ti onaga andũ othe ta maramenya. Andũ aka nĩ maramenya ndiraire mũciĩ. Andũ aka nĩ maramenya nguo ĩno noyo ndĩrarĩ nayo ira. Rũkoragwo arĩ rũgano meciria-inĩ, ngoro-inĩ, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ũkonaga andũ othe ta maramenya. Bwana asifiwe sana. Na we ũcokerithagia nĩ kwaga ndũkamake. Ndakwĩra bundi waku nĩ kũrĩkia ararĩkia, nĩ gũtirihwo iratirihwo, nĩ ibungo irekĩrwo ciũke. O ũguo thamiri yaku ĩkoragwo ĩ ng'ima ũhoro-inĩ wa mwĩhumbĩre, ta rekei thamiri citũ igimare wĩra-inĩ ũyũ. Atĩ itekĩte ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua ngĩcirithio. Itarĩhĩte thirĩ wa first fruit nĩ ndĩraigua ngĩcirithio. Itarĩhĩte gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ndĩraigua ndĩna thamiri ĩna mwĩcuko. Bwana asifiwe sana. Atĩ na harĩa ndĩonera indo ciakwa no ndĩrĩha icunjĩ cia 10. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ta rĩu na andũ arĩa mekĩraga uniform makĩingĩra riko kũruga. Kana ndagĩtarĩ, nurse, maticokerithagia uniform. Ona nĩ wonekaga ta ũtebangĩte. Nĩ ũkaiguaga nĩ ũratangĩka. Ũguo ũtangĩkaga nĩ mwĩhumbĩre, tangĩka nĩ ũnyitĩrĩri wa wĩra wa Ngai. Nguo ĩyo ũtatiganaga nayo na mwĩrĩ nĩ ĩgũtangaga. Na muoyo rĩ, na ũtungata na ũgima wa mwĩrĩ rĩ, nĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli ĩmwe, tũcokere hanini raini ya gatatũ. Maandĩko matheru nĩ ndĩrĩtangathaga ũguo na ndigũtigithĩria. Maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake tondũ nĩ mũtheru. Niĩ ndikinyanĩrĩtie ithimi cia ũtheru. Niĩ njũĩ baba nĩwe mũtheru. Bwana asifiwe sana. Maroiga atĩrĩrĩ, nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩatha Asipenazi, hau nĩho twakinyĩtie, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire, eh, arĩa ehokeire, tũrore karamu karĩa hũthagĩra, ndikae gũgĩka atĩ mũno. Arĩa Asipenazi, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli, nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki. Nĩwaigua? Haha tũgũthiĩ kahora, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, a rũciaro rwa mũthamaki. Nginya nĩ kũrendekana kũmenyeke nĩ mbegũ irĩkũ ciatwarwo. Bwana asifiwe sana. A rũciaro rwa mũthamaki, hau ũnyite mũno na wĩtaũrĩre maũndũ maingĩ mũno. Na maũndũ mangĩ nĩ magwĩtaũrĩra na ngoro na meciria na ti gũtinda ũkĩandĩka woro-inĩ. A rũciaro rwa mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ona kana rwa anene. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩtie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩtie maũndũ matiganĩte na magakorwo magĩtĩkia ingĩgĩa mbegũ na rũciaro rwa mũteng'eri, ciana ciakwa no igateng'era. Ingĩgĩa mbegũ na rũciaro rwa mũhunjia, ciana ciakwa no ikahunjia. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, ti matumbĩ maku mothe marathime, ti mbegũ ciaku ciothe ndathime. Na nĩkĩo ingĩ ihingagĩrĩrio na kũu, na iria ingĩ ikoima ciĩ gĩko. Tondũ ti mothe marathime. Ngai ũrĩa tũkwaria ũhoro wake ibuku-inĩ rĩa Danieli nĩ ũkũmũtaũkwo na njĩra ya ũnene, na njĩra ya ũtheru, na gũtirĩ thĩinĩ wa thĩ mũndũ mwĩhokeku ta Ngai. Bwana asifiwe sana. Asipenasi ũcio warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeirwo ehokeire wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli, tondũ rũciaro rwa Isiraeli arenda arehithĩrio rũciaro rwa Isiraeli tondũ nĩ rũrathime. Na akerwo ona akorwo nĩ ciana cia Isiraeli rĩ, rũciaro rũu nĩ rũkorwo nĩ rũkuhĩrĩirie ũthamaki, nĩ rũkuhĩrĩirie anene, nĩ rũkuhĩrĩirie ũtongoria. Ũguo nĩ kũrĩ mbegũ iria ciendekanaga, mbegũ itarĩ cia gũthata. Mbegũ itarĩ cia kũhuna ariũ na ithe witũ, na mbegũ itarĩ cia guoya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ although nĩ harĩ mũtumia ndakũmire wĩ gũkũ bũrũri wa Kenya, hĩndĩ ĩmwe akĩhũra thimũ akĩnjĩra, Bishop, mũndũ wa Ngai, kwanja ngwĩraga niĩ ngĩigua mũndũ anjĩra mũndũ wa Ngai, nĩ kwĩharĩria ndĩharagĩria. Mwathani arogocwo. Mwĩra nĩ kwega mũno. Ndĩna chance ĩ na ngwendaga kũhe anake ũmwe kana erĩ wĩra, na sana sana ngwendaga acio a kanitha. Roho wa Ngai akĩndeithia mũno, ngĩmwĩra ndingĩnengerana ciana ciakwa cia kĩroho moko-inĩ maku, ũcio nũhe ũrĩa ũrenda kũnũhana. Hakĩgĩa na mũthuri ũngĩ nake woimĩte o Naikuru kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri, oimĩte Ndũndũri agĩũka kanitha-inĩ Theophilus Church ya Naikuru kũrĩa kwa Pastor Dan. Hĩndĩ ĩyo ndathiaga kuo every Thursday na ndiatĩraga, mĩaka 3 thiaga every Thursday na rĩngĩ ngathiĩ Sunday. Bwana asifiwe sana. Agĩũka oimĩte Ndũndũri na iheo cia mũndũ wa Ngai, akĩnjĩra gũkũ kanitha-inĩ tondũ rĩu nĩ ndagĩteirwo nĩ mũtumia rĩ, na nĩ ndĩrenda kũhikania rĩ, ngwendaga woe tũheo tũtũ na ũnjethere mũtumia ingĩhikia gũkũ kanitha-inĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndirutaga wĩra wa ma connection macio ma caitani. Ũguo nĩguo ndamwĩrire. Ndamwĩra nĩ maitho ũtarĩ namo, nĩ rũrĩmĩ ũtarĩ naruo rwa kwĩyarĩrĩria. Ndingĩhanda mbegũ ciakwa kana ũhoti wakwa kana mũcirika wakwa kũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩkĩo ũrona Asipenasi akiuga specific. Bwana asifiwe sana. Ũcio nake orire kanitha hĩndĩ ĩyo ndarehire mĩcumaa hĩndĩ ĩngĩ ya kanitha, na maithuĩ na tũtiakagia kando ici ũrehage haha. Ongo ici nĩcio ũrokĩte kũmũrĩka ũtheri nacio wone atumia gũkũ, ndigũkũnengera mũthiĩ mũgakue nĩ mũkingo. Siwezi. Na andũ acio erĩ gũtirĩ ũtokire kũnjĩra sorry, nĩ roho wa ũhinga twarĩ naguo. Ĩkorwo nĩ ndateng'erire nĩgetha njuge anake nĩ mekuona wĩra haha Nyamakĩma, ũneane mwana ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtagĩrĩire, tondũ mũndũ ũrenda gũtaha akoragwo specific kĩrĩa arenda gũtaha. Ndĩrenda ũingĩre kĩratũ-inĩ kĩa Asipenazi ũigue ũrĩa aratarĩria wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ aramenya Mũisiraeli nĩ mũrathime, nĩ aramenya Mũisiraeli nĩ mũndũ wa Ngai, na angĩkorwo akuhĩrĩirie, reke tũhũthĩre Daudi, angĩkorwo akuhĩrĩirie nyũmba ya Daudi rĩ, ũthamaki rĩ, angĩkorwo akuhĩrĩirie ũthamaki wa Suleimani rĩ, the better. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo akuhĩrĩirie ũthĩnjĩri Ngai rĩ mũnene rĩ, the better. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Agĩkorwo nĩ aroiga kũrĩa kwenda kũrehithĩria andũ moimĩte, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ariũ na aarĩ a ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Ndũrĩrĩ nĩ iramenya kĩrĩa irenda, no andũ a Ngai marora nĩ kwaga ũmenyo. We wĩ woro-inĩ ĩno nawe ũrathikĩrĩria Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, nĩ ũramenya kĩrĩa ũrenda kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũrĩ haha gũtega mĩtego, ndũrĩ haha gũka kuona gĩthiri ũcio wĩragwo. Wĩ haha na ũndũ wa gũtahwo nĩ ũthamaki wa kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wĩ haha nĩ tondũ wa gwetherwo twethanĩre ũkuũku wa kiugo gĩkĩ, twethanĩre ũmenyo wa kiugo gĩkĩ, twethanĩre hinya wa kiugo gĩkĩ. Na ndũkanetue nĩ ũĩ, tondũ rĩrĩa ũgeciria nĩ ũĩ kana rĩrĩa ũgetua wĩ mũndũ kũrĩ, ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Tareke ngwĩre kĩndũ ũtegũkua rũgendo-inĩ rũrũ. He kamũrigo itekwenda ũkue. Ndikwenda ũkue kamũrigo ka njuko. Ndikwenda ũkue kamũrigo ka rũmena. Tũu tũmĩrigo tũigei thĩ. Ndikwenda ũkue kamũrigo ka rũthũũro. Tondũ kau gatigũtahwo nĩ ũthamaki wa Ngai witũ. Ithuĩ tũhana tarĩ gũtahwo tũtahĩtwo thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũgĩthikĩrĩrie na tũkĩende thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Nawe waigua mũgambo wa Ngai ũgathĩka, waigua kiugo kĩa Ngai ũgathĩka. Na rekei ndĩmwĩre, tũtigũtokoyana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, atũtongorie tu arĩ Ngai. Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩre tha, nĩ akũiguĩrĩre tha, atũtongorie arĩ Ngai, atũgitĩre arĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ngũcokerera raini ya gatatũ nĩgetha tũingĩre raini ya kana na ya gatano. Nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩatha Asipenazi, ngwĩciria rĩu nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, a rũciaro rwa mũthamaki o na kana rwa anene. Ĩhĩ, nĩ ndarũga. Nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩatha Asipenazi, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie, hau nĩho ngũrũgĩte, na nĩho ũhoro ũrĩ, amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli, nao makorũo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki o na kana rwa anene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kana, ũigue mũndũ ũyũ nĩ very specific, nĩ aramenya kĩrĩa arenda. Arenda anake athaka, anake matarĩ ũcuke, anake mena six pack gũkũ maihũrĩtie kũihũria, eh? Imũndũ njerũ ciĩna nderu haha cia thamaki. Nderu tũteru tũrĩa tũkoragwo twĩ hau twa thamaki tũbĩrabĩrĩtwo. Imũndũ thaka ciĩna njuĩrĩ njirũ ci. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kana. Na makorwo marĩ anake matarĩ ũcuke, ugai ameni. Na marĩ athaka makĩonwo, ndũgathiĩ kũrehe njong'i. Ndũgathiĩ kũrehe andũ agacumaga mĩarĩ ta gĩthirĩ. No igua gĩthirĩ ndangĩathurirwo. Bwana asifiwe sana. Na imũndũ njũgĩ andũ akuũku. Haleluya. Maũndũ-inĩ mothe ma ũgĩ. Ũguo mũndũ ũyũ nĩ aramenya kĩrĩa arenda. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ona ithuĩ nĩ tũkorwo ũthamaki-inĩ wa Ngai tũkĩmenya kĩrĩa tũrenda. Nĩ waigua? Atĩ na makorwo marĩ anake matarĩ ũcuke, ugai ĩmeni, andĩka one. Na marĩ athaka makĩonwo. Ĩni, warora mũndũ ũguo ũkona, hĩ, kanda ĩyo nĩ thaka. Afu ndona kĩndũ kĩũru ta ũguo wĩ mũthaka na ndũrethamba i. Nona rĩu hau nĩ wate marks. No wega ona wĩ mũthaka gwĩthambaga wega ũgathera. Ti gũthiĩ ũkĩnungagĩrĩra andũ thigino. Gatogo gatogo ga kĩrĩa. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Na, ma, na marĩ athaka makĩonwo. Ta thikĩrĩria ũigue, ona marĩ akuũku. Ndũkarehe andũ maraita rũta haha, nĩ waigua we. Mwathani arogocwo. Nĩ ũratara? Nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ? Nĩ maũndũ maigana andũ acio marendwo makorwo namo? Ĩno nĩ CV. Nĩ qualification irĩkũ cirendekana? Na makorwo na wara mũingĩ. Makorwo marĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Atĩ ona makĩaria andũ acio nĩ ogĩ. Hallelujah. Na nĩwe we ndĩrarora ngona nĩwe. Nĩwe ũtahĩtwo nĩ ũthamaki ũyũ wa Ngai. Tondũ nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ningĩ makorwo mena wara mũingĩ. Na makorwo na ũhoti wa kũmenya wega. Ta reke ngwĩre maũndũ. Ũhoti wa kũmenya wega maũndũ ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũcio nĩ ũnabii. Ĩno ĩkoragwo ĩgĩtarwo kategori-inĩ ya anabii. Atĩ mũndũ ũcio nĩ egũkũrora ũguo akamenya ũrĩa ũrabanga. Na andũ aya marĩ level ĩno ya ũnabii nĩ mohaga na nĩ mohoraga. Na ndũkanende kuohwo nĩ mũnabii kana nĩ mũndũ wa Ngai. No ũtũre ũterethaga ta ngari kũrĩ mbura. Bwana asifiwe sana. Na ũguo noguo angĩkũrathima akwĩre nĩndakũrathima na ũrathimĩke. Atĩ na marĩ athaka makĩonwo, o na marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũũgĩ. Ugai ĩmeni andũ a Ngai. Ningĩ makorwo mena wara mũingĩ. Hau tũgũthiĩ kahora kahora tondũ ndiũĩ we haha ũkuonekanĩra ha. Ndiũĩ we haha ũkuonekanĩra ha. Hallelujah. Na nĩ tũgũthiĩ step by step tondũ rĩrĩ, ta rĩu ngĩciria ũhoro ona marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũũgĩ-rĩ, ũcio nĩ ũhoro ũrĩkũ? Marendwo makorwo marĩ ogĩ nĩkĩ? Marendwo makorwo marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe nĩkĩ? Marenda makorwo mena wara mũingĩ nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ningĩ makorwo mena wara mũingĩ, ugai ĩmeni, ona ũhoti wa kũmenya wega maũndũ, ugai ĩmeni, o arĩa marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra, haha ũthikĩrĩrie wega, wa gũtungatĩra mũthamaki maikaranĩtie nake nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Ningĩ agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ ũrĩa wa Akalidei o na rũthiomi rwao, mathomithio ruga. Haha nĩho mũthiaga gũthomera ruga ũkaigua mũndũ nĩeka kĩmbonju na ruga, na nĩtũgũcoka gũthomithia ruga itũ ya Gĩkũyũ na kũu mabũrũri ma na nja, nĩtũgũthomithia to nginya tũthome Kĩbaranja, to nginya tũthome Kĩnjeremani, ũkai ona ithuĩ tũmũthomithie Gĩkũyũ. Wĩ mwega? Ĩ ndĩ mwega. Ũkaruta mũthũngũ Gĩkũyũ kama wĩ mwega? Ĩ. Captain Batman, sema wĩ mwega, say wĩ mwega? Ĩ ndĩ mwega. Na nginya ona kũu mũrĩ mũgerie kũrutana lugha itũ ya Gĩkũyũ, ugai emeni. Haleluya. To Mũgĩkũyũ nĩ Mũisiraeli ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndĩrenda tũthi kahora kahora. Atĩ amarute ũũgĩ ũrĩa wa Akalidei. Na mũndũ ũyũ nĩerwo atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũngĩhota gũikarania na mũthamaki, nĩ kũrĩ andũ me thiri, rekei ndĩmwĩre. Nĩ kũrĩ andũ me thiri, na kũrĩ andũ matarĩ thiri. Na ũngĩtũngana na mũndũ wĩ thiri wĩra-inĩ o wothe, cia mũrutĩre wa wĩra, ndarutaga wĩra waku na nja. Na andũ arĩa me thiri aingĩ ao matirĩ njuku. Atĩ maikaranĩtie na mũthamaki ũguo, ona mũrĩre wao nĩ wa thamaki. No ti gũikara metha ĩmwe na mũthamaki, ũcoke wambĩrĩria kũrĩa nĩ ũraria na irio kanua. Hey, we mũthamaki, nĩ ũraiguire atĩ nake mũthamaki wa nakũrĩa Sweden ũrĩa aroigire? We, ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũkoragwo na table manner. Na andũ arĩa manakuhĩrĩria athamaki ndiũĩ mũno, no nĩ ũkoraga kabirika karĩa karekĩrwo maĩ mahehu tiko karekĩrwo maĩ mahiũ, tiko karekĩrwo cai, tiko karekĩrwo iria. No nginya ũmenye gũikarania na mũthamaki. Na andũ arĩa maheaga athamaki gĩtĩo ona maikaranĩtie nake matirĩaga mbere ya mũthamaki. Na no nyende harĩgĩa mũndũ ũmwe ũrutaga wĩra kwa mũthamaki ũrĩnjĩra. Bwana asifiwe sana. Irio ciaigĩrĩrwo metha-inĩ nĩ tondũ wa gĩtĩo. Mũthamaki ataikare thĩ aihũre matingĩrĩa. Ihĩĩ cia mũthamaki no cio itakĩũragio no gĩũke kĩenyũrĩte keki ya ithe. To mwana ũcio nĩ wa mũthamaki. Bwana asifiwe sana. No we angĩkorwo nĩ gũthurwo ũthurĩtwo ũgakuhĩrĩria metha-inĩ ya mũthamaki, no nginya ũkorwo na mĩtugo. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩkorwo wanakinya lebo-inĩ ĩyo, nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na mĩtugo ĩyo yongerereke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha ũtware ũtware ndũmĩrĩri ũrĩa yagĩrĩire. Arabu wĩ metha-inĩ ya mũthamaki, ũkorwo rĩngĩ wĩ chef, ũkorwo rĩngĩ nĩ wa gũserve, ũkorwo wĩ wa bũrũri wa Kenya, na rĩngĩ wĩ mabũrũri-inĩ maya ma na nja, nĩ ũheithagia nginya bũrũri waku gĩtĩo. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ũheithagia nginya bũrũri waku gĩtĩo. Nĩ wona ũngĩkorwo ũkuhĩrĩirie mũnene. Ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe twarutaga wĩra nake kũrĩa Express Kenya Limited. Rĩu thikũ ici nĩo meĩtaga Kwene na Gel kũrĩa airport. Nĩ ambahatikire agĩkorwo nĩ ekĩte ũhoro wa gũkĩruga. Na agĩkorwo nĩ akuhĩrĩria ũnene mũno. Ũnene biũ thĩinĩ wa bũrũri wa UK. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akĩmwĩhokera kũrugagĩra ũmwe wa anene acio akũu. Mũndũ ũcio aheithagia nginya bũrũri wake gĩtĩo. Akĩrorera video ciakwa arĩkia wĩra, na kwĩ hĩndĩ matũmĩte video imwe ndarĩtie ũhoro wa Royal Family ngiuga nĩ ĩkagayũkana na thamaki ũcio Ngai nĩ ekũũthengia na nĩ ũgũkorwo na thigithigi nyingĩ. Akĩndũmĩra video na nĩ ndonanĩtie video ĩyo makĩrorera YouTube. We nĩ araigua ũrĩa ndĩroiga, no ũyũ ũrarugĩrwo ndaraigua ũrĩa maroiga na ndĩraria ũhoro wao. Rĩu mũthuri ũcio agathiaga kũmwĩra, hey, you like this guy? Yeah. Akĩmwĩra yes, nĩ my bishop. Tondũ ndaretigĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũhoro wa kũmenya mũikaranĩrie waku na andũ arĩa ũrarutĩra wĩra nĩ kĩndũ kĩ bata. Na ũhoro wa gũkorwo na thiri cia nyũmba-inĩ ĩyo ya mũthamaki cia harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ nĩ tũkũwaria na njĩra ya warie tondũ ndirenda tũteng'ere ibuku rĩrĩ rĩa Danieli, tondũ rĩkũhutĩtie nginya mũhũrĩre waku wa iratũ, mũrĩre waku na mũnyuĩre waku. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra ti mũtugo mwega kwaria na irio kanua. Kwanja wĩ nyũmba-inĩ ya mũthamaki ona itarĩ kũu ningĩ kũruta ihenya, kwanja wĩ wa Theophilus. Kana gũikaraga metha ĩmwe na mũthamaki, ũgaikaraga mbere ya mũthamaki. Niĩ mũthamaki ngwetereire ndanoga, ndona ndĩage. We, Bwana asifiwe sana. Niĩ nyonire ndĩĩkĩrage tondũ rĩrĩ itekũrĩa nĩ ndwaru. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ katacĩ. Na nĩkĩo andũ aya marathurwo, makerwo, matwarwo andũ. Bwana asifiwe sana. Andũ anabii, andũ akuũku maũndũ-inĩ, andũ ohĩgĩrĩru maũndũ-inĩ, na andũ mangĩnyita ruga narua ya gĩkaridei. Bwana asifiwe sana. Ningĩ agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wa Kalidei ona rũthiomi rwao. Rĩu mũkalidei no tũkiuge nĩ ta gĩcaina. Na nĩronire rwĩmbo rwa Caina rũkĩhiũka guothe thĩ yothe. Haleluya. Andũ othe maramenya gĩcaina. Andũ aya nĩ mandĩko. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩa hinya wa dragoni ũrĩ. Haleluya ĩroigwo. Ĩtĩkiai mwathani ũyũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha. Tondũ ũhoro ũgũkorwo wahunja thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ tũratwarana. Na haha hena ũhoro. Agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ ũrĩa wa Akalidei ona rũthiomi rwao. Amarute ruga yao. Ta rĩu nĩ njiguagĩra aciari tha arĩa matarutaga ciana ciao rũthiomi rwao. Tene rĩ, tene tũngĩonire twana tumĩte Nairobi tũkaigua kana kanini gakĩaria gĩthweri rĩ, twakeroragĩrwo kana kani taigua ũrĩa kararia gĩthweri. Ĩceng'i yathire kũ? Anga cieng'i nĩ ĩtagwo cieng'i kana ceng'i? Oya, ni aje? Nĩ nĩ wandutaga ceng'i, no yake nĩ yayo yarĩ ya gũthekia tu. Bwana asifiwe sana. Ni aje? Ũkamakaga. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, andũ nĩ kwenda marenda mwana amenye ruga yao na arĩa aigue ciugo igĩrĩ kana ithatũ. Aya makĩrwo mathomithio rũthiomi rũu rwao. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega mwana amenyete rũthiomi rwake. Ona amenya kĩbaranja gĩothe, kĩyunani gĩothe, ona amenye kĩhibirania, na amenye kĩroma, nĩ wega mwana amenyete rũthiomi rwake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwana o wothe, mũkenya o wothe, nĩ wega amenyete rũthiomi rwake. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩu nĩ ngenaga nĩ bamĩrĩ ndata yakwa mũno ĩ bũrũri wa Amerika na ĩ twana twĩrĩ. Othe ũiguaga maraina mũtikahumbwo kanua na ihaki. Nĩ mũrata wa Ngai ĩĩ. Ũkainĩrwo nĩ mandũmagĩra video. Bwana asifiwe sana. Akanjĩra niĩ nĩndarutire ciana ciakwa Gĩkũyũ tondũ na Gĩthũngũ no mekũmenya mende kana matiende. Na tũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai nao. Na rĩu nĩ maiguaga tondũ hunjagia na Gĩkũyũ. Ona nĩo metaga nyina na ithe. Leo mũrata wa Ngai alisema, ũmũthĩ mũrata wa Ngai oigire, na me Amerika maciarĩirwo kũu. No aciari magatua matua makoiga nĩ ngũruta ciana ciakwa rũthiomi. Kwĩ hĩndĩ ndageithĩtie mamu wao na baba wao, ah, ciana icio na itiathomire thukuru nĩ gũkena. Atĩ nĩ tũgeithirio nĩ mũrata wa Ngai. Rĩu arĩa mathiĩ kwĩrwo nĩ mũrata wa Ngai, makauga mũrata wa Ngai ni nini? What is that? Mũrata wa Ngai? Na ũyũ nĩ mũrata wa Ngai biũ. Bwana asifiwe sana. Rekei andũ mamenye thiomi ciao. Tũrĩ haha raini ya kana na nĩ ngwenda tũmĩkue na njĩra nditũ raini ya gatatũ na ya kana tondũ mũndũ ũyũ nĩ gũtũmwo atũmwo athiĩ agethe. Ta rĩu ingĩrwo njũke thĩinĩ wanyu njethe mũndũ ũkũrũgamĩrĩra kanitha kũndũ kũna, ndingĩetha na height atĩ mũndũ ũcio nĩ mũraihu kana nĩ mũkuhĩ. Ngwetha mũndũ ũhĩgĩrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũndũ ũtegũkũma andũ, mũndũ ũtegũkinya makinya matatũ acoke etĩĩre andũ. Ona niĩ niĩ mwenyewe anyonie kanyoni ũcio mugaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mambatagĩrio makenda kũgayania ũthamaki. Nĩ kwamenyekaga anake aya maikarania na mũthamaki matiĩcirĩra mũthamaki ũru. Matikwenda kũgayania ũthamaki wa mũthamaki ũyũ. Atĩ ona maikaranĩtie na mũthamaki nĩ marĩ na ũgĩ wa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ kiugo kĩna hinya mũno wa Ngai. Atĩ ona marĩa akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũgĩ. Ti gũ shout. Ti nĩgetha wonekane ta wĩ mũkuũku. Ũminjagĩrie nginya andũ mata nĩ ũrĩa ũcautire ta ta. Tĩ ona ũrathimaga andũ na mata. Ti gũkuũka. Thiĩ ũkahora mũthee. Tafika. Na ti kũgũthũka. Ũgĩ wa Ngai ti wa kwĩgomwo naguo. Mwathani arogocwo. Ũkuũku wa Ngai ti wa kũhiũha kwaria. Ũtaũku wa maũndũ ti wa kwĩtĩa naguo kana wa kwĩnona naguo. Nĩ wa gũteithia wĩra wa Mwathani na wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Jesu witũ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũhoro wa gũthakara no ũthakare mwĩrĩ no ngoro ĩkorwo nĩ njirũci. Niĩ ndanona andũ athaka, andũ mehumbĩte wega athaka, no ngoro nĩ njirũci. Bwana asifiwe sana. Ũthaka nginya wa ngoro, ũthaka nginya wa meciria. Na nĩ kũrĩ andũ makũrutagĩra smile ũkamenya smile ĩno nĩ fake, ĩna ũhinga mũingĩ mũno. No nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgũthekia muona na rĩa mbere ũguo uge nĩ mũndũ ũcio ahana gũkorwo na ngoro njega. Mũndũ ũcio ndahana gũkorwo na ũhinga. Mũtumia ũcio nĩ arĩ ũhinga mũingĩ mũno. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ahithanagia. Andũ nĩ mamenyaga mũthuri ũcio ndarĩ ũhinga. Na nĩ arĩ wendo mũingĩ. Na ti wendo wa gwĩtua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũcio atũheaga irio cia kũrara twacera kũu. Na nĩ kwa my uncle kana nĩ kwa my cousin, atũheaga irio cia kũrara. E ngoro nditũ na arĩithagia andũ marenge kĩa hinya. Andũ nĩ monaga atĩ ĩhĩ mũkũnyua ndubia, ũranyuithia andũ ndubia, gũtũrwage anga nĩ tũingĩ. Ũranyuithia andũ ndubia tondũ we ũnyuaga ndubia. Tondũ ndũrĩ na ngoro ya kũheana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kũheana kũrĩa mũndũ ũcio angĩheana nĩ kũheana kũnũha gũitanga indo cia mũrũme. Ti kũheana kwa Ngai, nĩ kũrĩ kũheana gũtarĩ kwa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu andũ aya nĩ maroragwo maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ matarĩirio wega maũndũ marĩa mekũrorwo. Makorwo marĩ athaka makĩonwo. Na makĩrwo makorwo matarĩ ũcuke. Ti andũ a gũtinda magĩcukacukwo na hau. Ũcio nĩguo mwĩto ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ witũ. Tũkorwo tũtarĩ ũcuke na tũkorwo tũrĩ athaka ngoro na meciria. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli chapter 1 verse 3 and 4. Mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV na mĩtambo-inĩ itũ ya YouTube. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ Ngai aromũrathima. Na Ngai aromũririkana. Ũmenye twĩ wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Na wĩra ũyũ tũhetwo nĩ mwene ũhoti, rekei tũũrute tũtarĩ ũcuke. Twĩ metha-inĩ ya mũthamaki. Tũũrute tũtarĩ na ũhinga ngoro. Tũũrute tũtegũkorokera irio cia mũthamaki. Na tũũrute twĩna hitho cia matu-inĩ. Tũhithũrĩirio nĩ Ngai hitho ĩmwe kwa ĩmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũũrute tũkĩaria na rũthiomi cia mĩthemba yothe. Nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩo na rĩgocwo. Tũtigathiĩ metha-inĩ ya mũthamaki tũmũconorithie. Ngai arotũteithia. Haleluya. Rekei tũkorwo tũrĩ a rũciaro rwa nyũmba ya mũthamaki na tũciarithanĩtio na thakame ya gatũrũme, tuohithanĩtio na kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. Ona we wĩ wa rũciaro rwa ũthamaki, nĩ kuohithanio na kĩgongona gĩa Theophilus. Wĩ wa rũciaro rwa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Te amarute. Ningĩ agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ ũrĩa wa Kalidei na nginya rũthiomi rwao. Nĩ ũĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩgaya. No no tũgaye ũũgĩ na mũthomere wa kiugo kĩa Ngai. No tũgaye ũtaũku na ũkuũku wa kiugo kĩa Ngai. No tũgĩe na hitho nyingĩ mũno cia ũthamaki wa Ngai. Na no tũkorwo tũtarĩ na ũcuke. No tũkorwo tũtarĩ na rũthũro, tondũ rũthũro nĩ ũcuke. No tũkorwo tũtarĩ na rũmena, tondũ rũmena nĩ ũcuke. No tũkorwo tũtarĩ na roho wa ũiru, ta ũrĩa ndanaiguĩrĩrwo ũiru, ona nĩ andũ wĩtanĩtio nao. Ta ũrĩa nawe wanaiguĩrĩrwo ũiru nĩ andũ mwĩtanĩtio nao. Ũiru nĩ ũcuke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mũndũ ũtarĩ na mahenya ma gũcindana na maũndũ, ũcio no ũcuke. Mũndũ wĩna mĩtugo mĩrĩre-inĩ ya metha ya mũthamaki, ti kũrĩa ũkĩaragia. Nĩ waigua we, kwanja we ũrandora. Ti kũrĩaga irio mbere ya mũthamaki. Ti niĩ mũthamaki? Ĩ mũthamaki angĩtua gwĩtwo na ceng'i angĩetwo atĩa? Tondũ ũngĩ athiĩ akamenyera ũthamaki ũcio ta ũrĩa andũ manamenyera maguta ma Ngai. Akambia nginya kuona tarĩ mũrikawe. Ah, niĩ nyonire nĩ waikara babu mũthamaki niĩ ndamenya ndĩage. Ndimenyire gũkũ. Ngai arenda andũ mena mĩtugo metha-inĩ yake. Bwana asifiwe sana. No ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai ũcanjamũke. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩmwe rĩa marĩa megũgũkenia mũno ũrutani-inĩ kahora. Ũkĩmenyaga ũhoro wa ũrathi ũrĩa ũrĩ kuo na kĩrĩa kĩrabatarania. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ainire rwĩmbo akiuga kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo kiugo gĩaku. Haleluya. Twakinyia hau raini ya kana, tareke rũciũ Ngai witũ atwĩhokera na atwĩtĩkĩria na atuohora tu kiugo-inĩ gĩkĩ gĩake tũgĩthome tũkenete. Tũigue itua rĩa mũthamaki. Tondũ hena itua rĩa mũthamaki. Hena watho wa mũthamaki. Na hatirĩ handũ hangĩ ũgũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ itua rĩa mũthamaki tiga gũkũ gwa Theophilus Church, Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, kũu nĩkuo. Na tũririkane mweri ĩmwe mahoya maitũ ma bũrũri. Na tũtuĩkĩte atirĩrĩri bũrũri, na atirĩrĩri bũrũri nĩ mehokagĩrwo maũndũ manene tondũ nĩ kwambarario mambararagio. Ũguo no nginya twambe tũnyihe nĩguo ndamwĩrire, nĩgetha twambarario. Ĩtĩkĩrai kũnyiha. Na kĩrĩa tũkũmomora tũmomore, kĩrĩa tũgũtharia tũtharie, na kĩrĩa nakĩo tũgwĩkĩrwo moko-inĩ maitũ twĩkĩrĩrwo, na nĩ mũkuona. Ihinda rĩkiuga rĩkomanĩre ta rĩrĩ, arĩa mekũigua na arĩa megũkua ũndũ ũyũ, metĩkĩre gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri, mathwo maingĩre gĩcegũ, maingĩre. Bwana asifiwe sana. Mathwo ta Gideoni mathĩke, merwo mamomore mamomore, merwo mahande mahande. Ũkũhanda kĩ kĩmerere moko-inĩ maku? Ndweterere na ũkorwo wĩna gĩkeno nĩ tondũ wa Ngai ũyũ. Ũretwo njamba wĩ mũtirĩrĩri bũrũri nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai. Haleluya. Kei tũhoe. We wĩ Ngai na ndũcenjagia. Nĩ thengio nĩ gũtũhotithia gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Danieli ũmũthĩ. Twĩ moko-inĩ maku twetereire kũrutwo na gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai ngitĩra na ũgitĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ na ũgitĩre kĩgongona gĩkĩ. Na wĩtĩkĩre gwĩtĩithia na kwĩgocithia wĩra-inĩ ũyũ tondũ nĩ waku. Aya ũtuĩte atirĩrĩri bũrũri Mwathani, wona mathĩka maigua uge waku ndũkamatige moko matheri tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ njũĩ twĩ mahinda-inĩ ma kũhanda. Korwo kĩrĩndĩ gĩaku no gĩtaũkwo mahinda ma kũhanda ũrĩa makoragwo matariĩ, Jehova no gĩkene. Mahũthĩrie muonere wa maũndũ na mwĩcirĩrie wa maũndũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtua atirĩrĩri bũrũri. Thengiũ Ngai. Ndahoera andũ arĩa othe mekũruta indo ciao kĩgongona-inĩ, ĩrĩ sadaka, ĩrĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi, arĩa mahũthagĩra paybill number, arĩa mahũthagĩra akaunti ya kanitha, na arĩa mahũthagĩra thimũ ici ciakwa, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Twĩiga moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkenda ũtindanie hamwe na ithuĩ, na twagĩrĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, tuonane hwaĩ-inĩ na rũciũ nĩ tũgakorwo na Jambo Radio. God bless you. Jesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe, tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu amenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru. Theophilus TV, Murata wa Ngai.